Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mutheru we Ngai utacenjagia. Twanirira twiga wi mutheru Ngai kigongona kiama. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ndagika-ini no na ithaa riri. Ndahera mawihia na mawaganu makwa nie ndungata na ngombo ya wira waku. Na ndahera mehia ma kirindi giki athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Turekere ni tondu wi Ngai. Turekere ni tondu ni uri tha. Turekere ni tondu ni uri hinya. Nitwiciritie meciria moru. Ngoro citu ni ithugundite maundu ma waganu. Miri no itu ti mitheru uguo ndingitika hekalu yaku. Hekalu yaku ni theru ironirwo ni Johana. Hekalu yaku ni theru ironirwo ire igiri. Ni ndungata ya wira waku Johana. Na ithuĩ hekalu ĩno itũ ya mĩrĩ ĩno yendaga kũnyitithanio na hekalu cia matu-inĩ ndĩkinyanĩrĩtie ithimi. Thĩ ĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mawaganu-inĩ we Ngai wa igũrũ, no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera marĩa mothe tũkũhĩtĩirie na meciria na marĩa mothe tũthugundĩte na ngoro citũ. Na tondu nĩ wamũkagĩra magongona ma hwaĩ-inĩ ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni, nĩ twahera mũrĩithi mwega. Kĩrĩa tũkũmomora ũmomore, kĩrĩa tũgũtharia ũtharie, kĩrĩa tũgwakũra wakũre, na igongona tũkũruta rĩa kũhanda rĩtwarĩrĩrie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kuzimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Munene wa ndaimono wa itũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ thikĩrĩria. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũbangĩte wĩra waku, no gũkũ tũbangĩte wĩra wa mũtharaba wa gũtĩithia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Arĩa mohetwo itũra rĩrĩ nĩ mekuohorwo, arĩa mohetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mekuoherwo, arĩa mokĩte marĩ ohe nĩ mekuohorwo. Munene wa ndaimono wa itũra rĩrĩ thikĩrĩria, mifango yaku yothe nĩ twabangũra, operations yaku ciothe nĩ twacikanja, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa me mĩtandĩũko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa nyamareku matikũnyamarĩka rĩngĩ, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. We Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, ndaria hinya na ũtheru wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria ũtorania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie Mwathani. Igongona ingĩruta njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamanyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na barĩa mokaga matũmĩtwo kuma kuzimu, ndoigĩrĩria maroho maya na ndamakararia na ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo nĩ athamaki rungu rwa iria na kũrĩa marĩ ikeno-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na ikeno cia thĩ, twĩ ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ
twakwira Ngai uririkane kigongona giki ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nĩ tondũ nĩ tũgomanĩte ũmũthĩ twarĩrĩrie wĩra waku na tuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge na ithuothe tuge ndĩ thĩinĩ wa Thama 12 ikarai thĩ na woe Bible yaku karamu gaku na ibuku rĩaku angĩkorwo nĩ wandĩkaga na wambĩrĩrie na date. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 12. Thama cigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na tũgũthoma o kahora nginya harĩa tũgũkinyĩrĩra ũruti wa igongona. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ ugai akĩmera atĩrĩ ĩyo nĩ kũiguĩka. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni marĩ kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ akĩmera mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Wa kwambagĩrĩria mwaka tũrorete kũingĩra mweri-inĩ ũyũ ũrĩa twambagĩrĩria gũtara mwaka naguo na ũrĩa twĩhokekaga na maciaro maitũ ma mbere tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. No Jehova akĩarĩria Musa na akĩra Aisiraeli mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka. Bwana asifiwe sana. Mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka nĩguo mũrĩambagĩrĩria ona gũtara mwaka naguo. Mũisiraeli nĩ akoragwo ahetwo thikũ ciake cia gũtungata Ngai. Mũisiraeli nĩ akoragwo atarĩirwo mahinda na mathaa na makaheo marĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ndĩrenda tũnyite na tũtaũkwo tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga menya nĩ maandĩko. Gũcenjia mĩeri nĩ maandĩko. No nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda tũigue na tũnyite me thĩinĩ mũno tũtekwagarara namo tũingĩre mweri-inĩ mwerũ mwaka-inĩ mwerũ na maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii ũrĩa mũrũrũ mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii wa thayũ ũrĩa mwega mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria kiugo kĩrĩa kwenda gĩkinyĩrĩre andũ ake na magakĩigua na magakĩnyita. No mwaka ũyũ no tũtare maũru marĩa makoretwo marĩ kuo. No tũtare maũndũ marũrũ marĩa tũgereire thĩinĩ wamo marĩa ũtangĩenda kũigua mwaka-inĩ wa 2024. No gĩtũmi kĩa mwaka wa 2023 ũtũrorere no tũthũkĩre nĩ tondũ nĩ namba ya Roho Mũtheru na nĩ namba ya Ngai. Na andũ arĩa marũgamĩte namba-inĩ ĩno wega gũthigithwo no nginya mangĩthigithwo nĩ thĩ. Gũkarario no nginya mangĩkarario nĩ thĩ. Tondũ na ithuĩ nĩ tũkararĩtie thĩ. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakara wa mũthama
gutire kigenyo kirito thine tuigereire mwaka-ini wa 2023 ta gutaranirio na Sakahora. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukamenya withiini wa Tatu Mutheru na withiini wa hinya wa Ngai. No muthenya wa umuthi ndirenda ku declare bara na riera riri na thino ya Ngai toria Gideon erugamire ithenya-ini ria Babuloni ni ngurugama ithenya-ini bururi-ini uyu. Ona thinjiri yothe magaruruka na mainamiriria thamaki na mihianano, nie ndikumainamirira ndikumaturiria ndu tondu kwi Ngai uria unjitite thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire ruo ruritu tokimenya hoyaga Ngai mutura muoyo gacoka ugataranirio na aria moraganaga na andu makora kanitha na Ngai agatigwo ari onga na thirikari ndirama ona nie ndirama. Bwana asifiwe sana. No angikorwo uthinjiri uria ndi thiini waguo ni wa Tatu Mutheru oguo bara ya declareirwo mwaka wa 2024 ni ngudikire ya bara na ni njoi iguru ndire konyuma thutha tondu ndungataga Ngai mutura muoyo, Ngai wohoranaga, Ngai utacenjagia, Ngai utagarurukaga. Gutira makania mwena ame cigana ona mwena thigari cigana, thirikari yothe ya matu-ini niruthereirie kigongona giki, niruthereirie kigongona giki na nietereire one uria Ngai agwika na uria na ithuĩ tukurugama tondu ni matua nduĩte thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Ni muraigua tera ucio muriganitie wakwa wina guoya uma uinuke. Ona tutigugwitite ni kuigura igwire gugitangathwo. Bwana asifiwe sana. No uhoro wa ma ndie uhitha hindi ingi, ndie uhithirira, ndiriaga kuwaria. Ngai uyu watoraniirie Jeremia akoragwo ari Ngai. Ngai uyu watoraniirie Danieli nioimite kaburi-ini. Ngai uyu watoraniirie Isaia egete-ini gia thamaki. Ngatia Ngai uyu ni kumenya Isaia ndari kuo, Jeremia ndari kuo, Danieli ndari kuo, Paulo matire kuo. Ni nie ndiho nyanerere na njuge uhoro wa Ngai uria utegucenjia kana utekugaruruka. Bwana asifiwe sana. Unakiara Petro ndari kuo na ni atuirwo ihiga ni Jesu Kristo. Ugai haleluya. Ni njoya cio maroria kau ndehire kuwe. Bwana asifiwe sana. Mwire wi Theophilus murata wa Ngai kigongona-ini gia thingu no theru no horo wa ma na tutire mundu turathaitha ona thamaki tutiramathaitha tutibatarite mbaca ndune ithuĩ kindu kiria kinyinyi twina kio tuhereirwo iguru na nĩ gĩa kũgocithia Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩte wega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niĩ ndirabatario nĩ ũtonga wanyu wa mamirioni, ndirabatario nĩ ngoro ici. Tũnyitane moko twerekere Jerusalemu tondu nĩkuo twĩtĩtwo. Ugai ameni. Hurirai Jesu witũ ruhi. Haleluya. Ira ucio muriganitie utigie gota wa ameni, utigie gota wa ameni. Niĩ ndirabatara wĩra makambuni-inĩ. Ĩno kambuni ya Theophilus nĩ njiganĩte. Ũguo ndirabatara kũinamĩrĩra arũme, ndirabatara kũinamĩrĩra atumia. Ngai ũrĩa nyinamagĩrĩra
anjiguaga, nĩ athikagĩrĩria, na nĩ agwĩka ũndũ agĩteithia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Korona ĩgĩũka, ugai githĩ ndiamwĩrĩte na ngĩmwĩra nĩ mũkũhinge, no orona niĩ ndiamenyaga tũrahingĩrwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, ngĩmwĩra kũrĩa mũgũthiĩ mũhingĩrwo nyũmba na kũrĩa mũgũthiĩ andũ akwa mũhingĩrwo matũũra-inĩ, mũtikoime wega-inĩ wa Ngai. Na tondũ kwĩna mĩrimũ ĩrekereirio thĩ, ngĩra Ngai ndũkanareke thikio mũndũ ona ũmwe wa Theophilus. Ona rĩu ndirĩ ngũthika, ndirabatara thakame cianyu nĩgetha kĩgongona kĩhande. Ona rĩu gũtirĩ tũgũthika, nĩ twakararia gĩkuũ, nĩ twakararia premature death thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona marĩa marutĩtwo nĩ anene na athamaki, thakame ya andũ athingu ĩkaneanwo nĩgetha maikarĩre itĩ wega. Nĩ mũkũgũa na itĩ cianyu, tondũ ĩno thakame nĩndegete nayo, nĩndegete na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũkũ na atumia matihunaga, maciaraga na makainũka na ciana, tondũ tũtirabatara ciana ihuno atĩ nĩgetha kĩgongona kĩhande. Nĩ tũmenyete thiri nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Tamuria yũkũgĩrĩte kĩ? Tamuria ũkũgĩrĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Tamuria kayo ũgũkĩte o kũng'ethia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kũng'ethia ũkũinũka ona mang'ethia wa no angĩkorwo gũkĩte wone Ngai, nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ wa gũtũma ũtũũre ũririkanaga ndarũgĩirie mwaka njatha-inĩ, na nĩ ndonire hinya wa Ngai, na nĩ ndonire ũtorania wa Ngai. Ngĩgarũra mwaka, mweri ũkĩerũha na mwaka ũkĩambĩrĩria gũtarwo. Haleluya. Nĩ gũtagarara na gũtiga marĩa marĩ thutha, nĩ gũtagarara na gũtiga ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũtagarara na gũtiga mĩrimũ yothe, nĩ gũtagarara na gũtiga mathirĩ mothe, nĩ gũtagarara na gũtiga wonje wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ugai nĩ gũtagarara. Mwaka mũkũrũ tũingĩre mwaka-inĩ mwerũ, na nĩ ithuĩ mbere kwamũkĩra maũndũ ma matu-inĩ merũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana maranjigua, nĩ aigana marathikĩrĩria, nĩ aigana metoro. Nĩ mũkĩrire. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Amaranga moko maku na igũrũ, uge Ngai nĩ tuonete mwaka ũyũ kĩgongona gĩkĩ gĩgĩtaranĩrio na igongona itagĩrĩire, no nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ twatagarara ũru ũcio, nĩ twaima ũru-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa makĩneanire, arĩa makĩandĩkithirie, na arĩa maneanire bairo,
ndoka kumaruma umuthi matire wera matire wabici tukieroheria mweri tukieroheria mwaka mathina mothe tugereire thiini wamo macoke na kurio na mamenye Ngai wa Theophilus ni Ngai na bishop wao ndetigagira na ndaihuragia nyama mukuha na ndare mbere kana thutha onume Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uria tukwira Ngai uguo niguo Ngai egwika. Ona wale makugerithĩirie ruo-inĩ nimekuona ũkĩambarara nimekuona ũgĩtũgĩra nimekuona ũgĩthiĩ mbere. Haleluya. Muthenya wa ũmũthĩ turatagarara thũ na maũru macio turatagarara mĩrimũ turatagarara maonje turoima cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwe na tondũ kana nĩ wĩ ũtũmagwo hingũra recording wega ũrekondi ũrĩa kũroigwo no tũtirericũkwo na tũtiragũagwo. Bwana asifiwe sana. Tutireka atia tutiragũagwo rĩmwe nĩ ndũmagĩrwo andũ a kũnjikaria ũgĩcirie nĩ akũnduĩria makone security manahe. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũkũnduĩra ngia no mwanyenda tigai gũthĩnĩka ngorai nyũmba-inĩ ya baba tondũ ituo-inĩ cianyu ndingĩoneka cikaro-inĩ cianyu ndingĩoneka. Danieli akĩĩrwo no nekanire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai no nekanire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mĩbango yothe ĩbangĩtwo na kwĩna mũcemanio mũthenya wa Thursday wa kwarĩrĩria wĩra ũyũ na ndũkorie menyeire ku. Ngai ũyũ waragia Ngai ũyũ guũragia Ngai ũyũ geragĩra njĩra ya iroto ũrĩa onanĩtie nĩ onanĩtie na ta rĩu maigua mekũrigwo we nĩwe ũmwĩrire ĩhĩtinie nĩwe. Haleluya. Gĩtama gĩgatharũka. Haleluya. Sera sera Ngai sera tũrathime sera Ngai sera tũrathime sera sera Ngai sera tũrathime ndũkĩo tũrathime nĩ tondũ rĩ mwega. Sera sera Ngai ũkĩo twambararie sera sera Ngai ũkĩo tũrathime Amen. Ikarai thĩ. Amen. Tũtiambĩrĩirie gũthoma na nĩ tũgũthoma. Haleluya. Tui maandĩko-inĩ marĩkũ? Kwambĩrĩria ha? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai amen. Ũguo mũtiũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa marũaga na ũhoro wa kũrũgia mwaka arĩa marũaga na maũndũ marĩa marũaga namo thĩna nĩ wa nĩ kũringanaga mũthomaga James Hadley Chase kana Robert Ludlum kana novo iria ingĩ ciana gĩa ngumo. No ithuĩ tũthomaga kiugo kĩrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli
ukire atiri muthenya wa 10 wa mweri uyu wa kinyari nigigecariria tuturume kana turuhi o mundu ecaririe kamwe o ta uria muciĩ wake nako gaturume kamwe gatuikage ka muciĩ. Nituratwarana andu a Ngai. Maandĩko makoiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga kana, na rĩrĩ andũ a mũciĩ ĩtĩkia biũ ndũkamake brother, ũcio nĩ mũnabii. Na rĩrĩ andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha akũnina gatũrũme kamwe rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩre na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mĩciĩ ĩyo o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩ gagataragĩrwo andũ a gũkarĩa o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũrĩre wa gatũrũme. Gatũrũme nũ? Haya, gatũrũme nũ? Gatũrũme ka Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 12 nĩ gatũrũme karĩa gaitirwo thakame mũthenya barigici nĩ tondũ wa gũthengia mehia ma kĩrĩndĩ kana mehia ma andũ athĩ. Gatũrũme gaka rĩrĩa karĩ werũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatoririe Saitani nĩ tondũ wa irio cia nda ta ũrĩa ndĩramwĩrire thĩinĩ wa Luka 11. Atoririe Saitani na ũndũ wa kiugo, ugai na hinya, na ũndũ wa kiugo. Jesu akĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, mĩgate ya thĩ nĩwe henereirie athĩnjĩri na atungatĩri makarĩra metha-inĩ cia nene makendia kĩgongona kĩa Ngai. Metha-inĩ na tũtũrũme-inĩ twa mũhuro wa riũa na mĩgate-inĩ ya thĩ nĩho kĩgongona gĩthirĩire. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũtikũrĩra gatũrũme gaitũ metha-inĩ ya nene, tũtikũrĩra ndengũ citũ metha-inĩ ya nene, tũtikũnyua ndibei ya nene, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli ona akararia nyama cia mũthamaki arĩa nyeni cia mũgũnda oimire nginya na 6 pack na gathaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo to nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki a thĩ nĩgetha igongona irũgame. To nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki a mũhuro wa riũa nĩgetha tũgũre macini cia kũhunjia. To nginya tumagare tũthiĩ tũgethe andũ arĩa marĩ igweta nĩgetha tware mĩgeka mĩtune. Ona ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 3, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 5, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 100, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai gũkĩra ũingĩ wa andũ arĩa matoĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Gatũrũme gaka nĩ ihinda rĩa gũkarĩanĩria na nyeni ndũrũ, tondũ rũgendo rwa mwaka wa 2024 andũ nĩ mekuohorwo kũrĩa mohetwo, no thamaki wa thĩ ndwĩhota kuoha kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ matiĩhota kũhingĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ mwene hinya na mwene ũhoti harĩ ũrĩa cirĩire gwĩka na Mũfilisti na Mũmisiri. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkona rĩrĩa waganu waingĩha na watũgĩrio nginya nĩ athamaki na athĩnjĩri,
toria ihiko cia rume kwa rume iratugeririo na nitukuhingirwa YouTube ici na Facebook ici nitukuhingirwa na muthikiririe wega tondu wa kugeriria ihiko cia rume kwa rume nikaba ihingwo ithire no tutikainamirira mihianano na ndamwirire tukiambiriria tutire kwa YouTube kwa ihinda inene tutire kwa Facebook kwa ihinda inene twikuo kwa ihinda inyinyi tondu aria maciambiriirie magocage ngai ciao kigongona kia ngai gikiambarara hinya wa ngai ukiambarara riu ni uri hingagirwo ambiriria kuhunjia Facebook na uge Jesu ni mwathani ukwira guku tutikana kuone ori nginya Jesu akagira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na riu ucio ti undu wa gugitumakia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndirekaga mathabu mariria ndamenyekanire. Ndirakora ndimenyekanite ni tondu wa YouTube. Ndirakora ndimenyekanite ni tondu wa Facebook. Tondu na ngiamurwo ngiitiririo maguta ma mbere 1986 mweri wa 2 mweri 9 ndika mundu kaigana oguo citiari kuo na ndondekanite githaka oguo ngai njirere arahuthira nere kuruta wira nayo ithwe tutio no mundu muthiku na mundu mutheru ni ekweherio mitandao-ini ino na tondu muiguaga mukona tari itheru ni thina haleluya ni thina wale agaturume no kare uria kwagiriire no ria gaturume kare ako ndukumakio ni undu ona uriku murire wakwa nigetha nie ndiehune haleluya nigetha ndiehune na njiganire ri gaturume gaka ri ni guthoma kiugo kia ngai haleluya ni mahoya ni gwitigira ngai ni guthikiriria ngai haleluya na nginya kurora haria ndirakoma uria hahana gutire handu menyagirira ta haria ndirakoma tondu hau niho njiguagira mugambo ona riria ngomete gugoka gukaguthaguthwo murio urio toro ndirenda gukuonia maundu maria matari hindi mateguki ndirenda gukwira njira iria ubatie ni kugere ndirenda gukwira maundu maria uguthie kwariria kanitha wakwa ngagithikiriria. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo kia ngai kiugaga amukwaria ngai ni aragia ria mbere na ria keri na ria gatatu na aragia riria andu makomete toro munene. Bwana asifiwe sana. Uguo ngiharagania haho tangikorwo wi mundu murwaru haha ndungikoma toro handu ngikoma ki no nginya ukome handu na aria mukomagira mbao muthie mugure mattress nigetha tondu ngai ni ekugambiriria kumwariria mwaka wa 2024 na aria mahuraga macuka thutha wa mieri 3 muhurage riu thutha wa ciumia 2 tondu ngai ni ariceraga gitanda-ini kiriku na aria matethambaga magikoma mwithambage mugikoma tondu ngai aceragira andu athe ndukahane atumia aria meguthaguthaga tuguru uguo ati ndi munogu muno ningethambagwa no acio tia guku kanitha-ini uyu na magiuka rucio matigatukora. Ngai witu arenda andu atheru haleluya na haria ngai egucera hakorwo heki na maundu maria ukunengerwo na maundu maria ukwaririo ni meguteithia kanitha wa ngai. Mwathani arogocwo haleluya. Riu gaturume gaka murire wako uraringana nawe puso ni ile uriaga ukahuna umenye ni rugendo andu marore no ria wikuire muro wa ngai ndetorio ni rugendo uri urite gaturume gaka ga kuiganira wega haleluya rugendo rutikumurituhira ni rukumuhuthira na ni mwaka wa kuruta wira turorete mwaka wa kuruta wira wa ngai. Mwathani arogocwo. Mandiko maroiga atiriri no tuthiete twira-ini akaigana nako gaturume kau no muhaka
gagakorwo gatari na kaugu. Haleluya. Tero cio muriganitie gaturume gakorwo gatari na kaugu. Ta mwire no muheherere mwire atiriri, wona waria gaturume gaka ri kaugu ka njukuri nige gukwehereria. Wona waria gaturume gaka ri kaugu kori muri nige gukwehereria. Urekererio roho wa uge wa Ngai no menyo no tauku wa kiugo kia Ngai. Wona waria gaturume ka muiganira utegukorokera ri gaka gaturume ri ona mirimu ni gathenga, ona mathiri ni gathenga, ona wonje ni gathenga. Oguo rugendo rutiguthio ni andu mena wonje, rugendo rutiguthio ni andu mena ugu, rugendo ruguthio ni andu agima. Tondu gaturume karia marite Jesu Kristo ndari kaugu na ndari kawonje, na matu make matire, maitho make matire. Uria wamwira ni egwika atia? Ni turatwarana andu a Ngai, ni turatwarana twira-ini ya kaigana ya gatano, ya gatano B. Na ningire mugakanyita rũru-inĩ rwa ng'ondu ona kana rwa ki Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa Mwathani arogocwo. Gaturume gaka karutirwo rũru-inĩ rwa kĩgongona kĩa igũrũ, gagitumwo muhuro wa riũa gakĩrwo we niwe gaturume ka Ngai, we niwe gaturume keriri, na niwe ũrĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Warĩa gaturume gaka rĩ umenye nĩ gaturume gacagũrĩtwo, nĩ gaturume gathurĩtwo. Haleluya. Na nĩ gaturume, haleluya, karohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atuteithie muno na tuhe ugi no tahuku. Ndirenda tuthome laini ya 7 turugamite ithuothe. Toiga thutha wakwa laini ya 7 na uge wanĩrĩire. Na nyũmba ĩrĩa yothe gaturume kau gakarĩrwo nĩ andũ rĩ, nĩ makoya thakame yako mamihake hingĩro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba. Tareke tucokere rĩngĩ tutanarĩkĩrĩria. Na nyũmba ĩrĩa yothe gaturume kau gakarĩrwo nĩ andũ rĩ, tacokera rĩngĩ wĩ wiki. Ni makoya thakame yako mamihake hingĩro cia mĩena yerĩ ya mũromo wa nyũmba ĩyo, na mamihake hingĩro ĩrĩa ĩkĩgamagio mũromo-inĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Haleluya. Ni wona hau urugamite? Ugai. Ni wona hau uri? Urugamireire nyumba yanyu, urugamireire ciana ciaku, urugamireire muthuri waku mutumia waku, na aria matari athuri kana atumia makarugamirira aria makagia rucio. Tondu nyumba-ini ino irorete gwikirwo rũri nigetha mũrango ũcokio, Ngai aharaganie mibango yothe ya Amisiri. No twage gũtaũkwo ũmũthĩ na no twage kũnyita ũndũ, no ũru ũkĩambĩrĩria Ngai nĩarĩkũririkania igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ciugo cia mũthenya wa ũmũthĩ, tondu ona nĩ kũhĩkahĩkwo ũkũhĩkahĩkwo
wakorwo wi nja ya itura kugerera igongona ria muthenya wa umuthi uingirio thiini wa hema nayo hema ĩno ĩkorwo ĩndigicĩrie hema ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩtwo rũri naguo ũru ũkorwo wĩ nja ya hama. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ti Ngai kĩriga maitho-inĩ makwa, nĩ Ngai nyonete agĩka, nĩ Ngai nyonete akĩrutana, nĩ Ngai nyonete akĩgerana ngero, nĩ Ngai nyonete akĩambararania, na nĩ Ngai njũĩ nĩ ekaga. Ta thikĩrĩria wega na ũigue na ũnyite. Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai egũkũrutĩra, andũ a nyũmba yaku woiga matharwo nĩ megũtharwo. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao woiga matharwo nĩ megũtharwo. Ciana ciaku woiga itharwo nĩ igũtharwo. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mothe tũgũtagarara na twĩre Ngai tũtimabataire, Ngai nĩ ekũigua tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ, raini ya kanana, nao makarĩa nyama ciako ũtukũ oro ũcio ihĩhĩtio na mwaki, macirĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na macarie nyeni ndũrũ marĩanĩrie nyama icio nacio. Bwana asifiwe sana. Nyeni ndũrũ, haleluya, irũgamagĩrĩra thauti na mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Thauti ĩrĩa ũrĩaragia mũgambo ũrĩa ũrĩhũthagĩra, haleluya, nĩ ũrĩrũragĩra ndaimono rũgendo-inĩ rũrĩa ũnyitĩte. Nĩ ũrĩrũragĩra marima marĩa wenjeirwo nĩ thũ, haleluya, watagarara irima rĩgatagararĩka. Mũgambo ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩeheragĩrio ithukĩ ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũkũhũthĩria rũgendo, haleluya, na Ngai nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Na tũtikinyĩte igongona-inĩ tondũ ndĩrenda tũrute igongona twakinya mwaka mwerũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kaigana ta thikĩrĩria ũigue. Mũtikarĩe gatũrũme kau gege thĩ, ugai ameni, kana karugĩtwo na maĩ, no nĩ kahĩhio na mwaki karĩ mũrurumbo oro ũguo, mũtwe na matharigo ona nyama ciothe cia nda ihĩhio inyitaine. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, gĩcunjĩ kĩo kĩna gĩtarĩrio ũkanitwo cine tũnyure ngoro. Aingĩ moragia ũhoro umana kũ. Gĩkinyie hau maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na mũtikanatigarie gacunjĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgatigarie gacunjĩ. Akorwo nĩ kũhonoka ũhonoke piũ. Akorwo nĩ gũtua matua ma gũtungata Ngai ũtue matua ma gũtungata Ngai ũtegũtigaria. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ matua ma gũikara ũthingu-inĩ ũtue matua ma gũikara ũthingu-inĩ na ndũgatigarie. Nĩ tũratwarana. Akorwo nĩ matua ma gũkararia anene a thĩ ũmakararie na ndũgatigarie.
akorwo nĩ matua, haleluya, Bwana asifiwe sana, makwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai, wanĩrĩre na ndũgatigarie. Bwana asifiwe sana, haleluya. Akorwo nĩ matua tuĩte makũinamania ũhoi wa mĩhianano nginya bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ, ũmĩinamania na ndũgatigarie. Hau hagacunjĩ mũtiranĩrĩra. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Ndũgatigarie. Akorwo nĩ wendo ũrĩa wa ma wa Ngai, wende ũcio mũriganĩtie ũtegũtigaria. Tondũ nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa? Nĩ rũgendo tũnyitĩte. Nĩngũmũtarĩria hanini ũhoro wa rũgendo rũrĩa rũgũkorwo rũrĩ. Tondũ ngenda kũhotana mbara ũgĩthiĩ mbara, no nginya ũthiĩ ita-inĩ wĩ mũharĩrĩrie. No tarĩirio kũrĩa ũrathiĩ kũrũa ũrĩa kũha. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa tũrorete rĩ, ugai kĩrĩa gĩgũtorania nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ ũtheru wa Ngai. Na nĩ wamenya ugai wakĩmenya kĩ? Bwana asifiwe sana. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũikare ũthingu-inĩ wa Ngai, haleluya, ũikare ũtungata-inĩ wa Ngai, nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai egũkumia thutha, financial breakthrough. Tondũ rũgendo rũrũ, haleluya, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ na ũthikĩrĩrie, tũtikũrũthiĩ na hurumbarũ, tũtikũrũthiĩ na baithikiri, tũtikũrũthiĩ na bodaboda. Amũkĩrai indo cia hinya cia kumagara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, haleluya. Rũgendo rwa baithikiri nĩ rwakatĩa, nĩ rwaritũ. Bwana asifiwe sana, haleluya. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo Ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjiĩrĩra. Haleluya. Rũgendo rũrũ wona warũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ugai warũmĩrĩra ũthingu wa Ngai, nĩ mũgwĩtĩkia, nĩ mũgũtwarana na niĩ, na watuĩka mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai, haleluya, ũgũtagarara thĩinĩ othe na ndũkamete na gĩthũngũ hacora, wamũkĩre ũtonga wa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ithuĩ tũtirĩ wĩra-inĩ ya mathĩna, tũtirĩ wĩra-inĩ ya mahasara, twĩ wĩra-inĩ ya ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Ugai ameni. No nĩ waikara kiugo, nĩ waikara kĩ? Kiugo-inĩ kĩa Ngai. Waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, wamathio thiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũgũkora. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũheo, haleluya. Na nĩ ndĩrakĩona namwe mekũinũka nakĩo o ũmũthĩ, haleluya. Ĩra Ngai ingĩenda kwambĩrĩrwo na nyinũke nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini-inĩ ya kaigana, Pastor Lucy, twĩ raini-inĩ ya kaigana, atĩ na mũtikanatigarie kĩ? Ona kamwe karare gakinyie. No rĩrĩ tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ rĩ, tũcinei na mwaki. Haleluya. Nĩ mũgũtũcina? Tũcunjĩ twa njuku nĩ mũgũtũcina? Tũcunjĩ twa ũhoi wa mĩhianano nĩ mũgũtũcina? Tũcunjĩ twa rũthũũro nĩ mũgũtũcina? Nĩ mũranyita? Nĩ mũgũtũcina? We githĩ ndũĩ gacunjĩ gaku? Ndũgagatigarie ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũgagatigarie ũtukũ. Ũgacinege kĩ atĩa? Ũgacinege kĩ atĩa? Nĩ aigana maranyita ũrĩa ndĩroiga? Haleluya. Gacunjĩ kau wĩnako ka mũndũ ũcio tigire wanũrĩra nguo mũkanda-inĩ wa nguo,
wacirangĩrĩria thĩti ciaku wanĩke gacunjĩ kau ũgacine mũthenya nĩ igana matigire meka ũguo gacunjĩ kau wĩnako ũthiaga ũikĩtie waleti-inĩ kana kĩbeti-inĩ gĩaku haleluya ũkarehe haha tũgacina mũthenya tũcunjĩ tuothe tuohoi wa mĩhianano tũtũcine ũtukũ wa ũmũthĩ nigetha rũgendo rwa 2024 rũtuĩke rwa gwĩka atĩa rũtuĩke rwa gwĩka atĩa nĩtũratwarana andũ a Ngai nĩtũranyitanĩra nĩ igana meharĩirie gũcina mawonje mao nĩ igana meharĩirie gũcina mawathe mao nĩ igana meharĩirie gũcina mawaganu mao nigetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ haleluya ugai nĩtwĩharĩirie nĩtwĩharĩirie na tũgũcina kila kĩndũ nigetha tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana hau nĩ mwaiganĩra nĩ mũgũcina no menye hĩndĩ ya gũcina nĩ hĩndĩ ya gũcina nĩ gwĩka atĩa he hĩndĩ ndahunjirie kĩhunjio gĩkĩ kanitha-inĩ keca-inĩ ĩmwe kũrĩa Dodora ngĩra andũ ibeti-inĩ cia tumia ikoragwo ikuĩte maũndũ matiganĩte na nĩndanyitithanĩtie na rũgano rwa mũtumia wetagwo Dorokasi no rĩu ũmũthĩ tũtigũkĩrũnyitithania o ũguo ngĩorota ngiuga ta rĩu kĩbeti kĩa mũtumia ũrĩa rĩ kĩrĩa kĩrĩte nĩwe ũ akiuga niĩ ona gĩkĩ njĩkĩrĩte rĩ njĩkĩrĩte gĩakwa na kĩa nyina wa ng'ania niwe ũnengerire ndĩmũkue ndũngĩtuĩka ũrona o gĩakwa no kĩa nyina wa ng'ania ndũrona. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ marutire wĩra mũru tondũ marekanirie nyoka hau thĩ yonekaga ũguo ĩkiumĩra kesa ĩkana tiguo Pastor Mwai ĩni yonekire ũguo ĩkiumĩra kũu ũguo na makiumĩra morangĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ nĩ mehitha na nĩ mathiĩ nigetha tũmamenye matigakue na matigathire no ndathĩrĩria cancer nyondo ya mwena wa left noguo gũikarire. Bwana asifiwe sana. Rĩu magĩcoka gũka kumbũrana rĩrĩa thĩna ĩtĩkĩra gũcina tũindo tũu ũtuĩte Ngai yaku ĩtĩkĩra gũcina tũmawathe tũu ũrona tongĩkinya natuo ndũgũkinya natuo wonje ũcio ũrona wĩ naguo ndũgũkinya nĩ tũrĩ na hinya wa kuoha na kuohora. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkuohorithania na Amisiri ndĩrenda gũkuohorithania na Afilisti ndĩrateithio nĩ Ngai gũkuohorithania na thũ ciaku iria ikũnyitĩte gĩthuathua cikũiga ndũngĩkĩra lebo-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũgũrwo gũikia na thutha na uge nĩ ngũkĩra na nĩ ngũcina tũndũ tũtũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo gũgũika na waga gwĩtĩkia ugai oni ũrona haha angĩkorwo nĩ ũingĩrire na mũrango ũrĩa nĩ ngũgwĩtĩkĩria na gũgũikara ũrĩa igũrũ rĩkuga gũgũikara ũrĩa Ngai egwathana na tũindo tuothe nĩ tũgũcina. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ona tũrĩa mũigĩte njeke-inĩ no tũgũcina ona tũrĩa mũigĩte mĩcibi-inĩ no tũgwĩka atĩa tarũgarũga ũguo woete moko na igũrũ wona mũndũ ũrarũga enyitanĩirio ũkamenya he kĩndũ aranyitĩrĩra uga Ngai nĩ ngũcina matigari mothe marĩa mekũgiria ndungate uga Ngai nĩ ngũcina kĩrĩa gĩothe kĩnjohete kĩrĩa gĩkũgiria nginyanĩrie wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ngũcina tondũ ndorete kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ nĩ mũgũcina haleluya
nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mwĩke. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mwĩke atĩa? Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Johana ahunjagia na mũkwa njohero. Nĩ njũĩ ndũrĩ na mũkwa wa njohero, no nĩ ngũkwĩhotorera wakwa, nĩ ngũkwĩhotorera mwĩhotoro wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ndakũrathima nĩ ũkũrathimĩka, ndakuohora nĩ ũkuohoreka, na twatua nĩ gũcina matigari mothe. Haleluya. Nĩ gũcina tũgũcina na tũtikwĩhũnĩrĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mwĩharĩirie gũcina? Nĩ mwĩharĩirie? Raini ya 11 roiga atĩrĩrĩ, naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ, nĩ ũ? Ugai nĩ ũ? Atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu. Nĩ mwĩhotorete tũhunjie Ngai. Nĩ mwĩhotorete tumagarie ngumo ya Jesũ. Ndahingũrithia ndege raini ciothe, nawe wĩhotore nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe ya Ngai. Nĩ mũkwĩhotora? No ngarĩ niĩ ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ rũgendo tũrambere, nĩ rũgendo tũreka atĩa? Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ, nĩ ũ? Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũ? Nĩ ũ? Uga na hinya nĩ ũ? Atĩ mũgakorwo mwĩhotorete njohero cianyu. Ugai ameni. Na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ. Ĩka magũrũ ũguo. Haleluya. Ndaingata mũrimũ wa arthritis, ndaingata mũrimũ wa kũimba magũrũ, tondũ iratũ icio mwĩkĩrĩte nĩcio tũkũrũga mwaka nacio, na nĩcio ngũrathima, nĩcio kuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, twĩkĩre tũratũ twa raba nĩ tũgũteng'e. Nĩ twateng'erire, nĩ tuonete ruo. Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire. Haleluya. Rĩu ndĩrakĩratho rĩngĩ, rũmia kĩratũ kĩu wĩna kĩo rũrigi, tondũ nĩkĩo Ngai egũgũtũũranĩria nakĩo. Nĩ kĩratũ kĩhotani, nĩ kĩratũ kĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo magũrũ maku nĩ mohore. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Na kũrĩa andũ anyu mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa tata wanyu agwĩkĩrĩire mbaria, oha kĩratũ wega ũrũge, ũmwĩre tata nĩ ndarũga, cũcũ nĩ ndarũga, nĩ ndarũga. Ugereria ituga nĩ twarũga. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko tũrathoma atĩ twĩrwo twĩhotore kĩ? Pastor Lucy tandehera mũcibi ũcio ũngĩ wa ngirini. Haleluya. Ũyũ wa ngirini ndĩmwĩraga ũrũgamagĩrĩra bũrũri wa rũa na gĩthirĩ. Haleluya. Nĩ ngũrũga, nĩ ngũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bũrũri wa rũa na kanitha nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ woha iratũ ciaku wega? Uga ĩ nĩ ndoha. Haleluya. Uga nĩ ndoha. Nĩ mũkuga na hinya. Haleluya. Bwana asifiwe. Macio magũrũ. Ugai ameni. Macio magũrũ
mego kinya kondo theno eteciragia no ukinye andu anyu mateciragia no ukinye andu a itora riaku mateciragia no ukinye andu a family yanyu mateciragia no ukinye tondu nĩ ndamarathima haleluya Bwana asifiwe mawakili majaji wale marategerania na wĩra wa Ngai nĩtwamehotorera mwĩhotoro matietoria haleluya na magoro maku haleluya haleluya ugai ameni na pastor Lucy haleluya tukiambĩrĩria mwaka mwerũ haleluya gũkanjitĩte maguta hau ũrĩ ũmarange na magoro maku na iroto ciaku Ngai twakũrathime ugai ameni ũyũ nĩwe Ngai haleluya ithuacio happy new year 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 amen happy new year happy new year jeherai happy new year hallelujah jeherai lagaide jeherai andu a Ngai niĩ ndoiga ndĩramaita thĩ ndoiga ndĩreka atĩa na ndũkarange itahĩtũkĩte sawa ugai tũrĩ arathime ugai tũrĩ ohore magũrũ na nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra iratũ magũrũ nĩtwekĩra haleluya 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 amen Bwana asifiwe ugai ameni Bwana asifiwe igogona turambĩrĩria ha amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩrai ũtũũrania mwerũ happy new year magoro manyu nĩmohore ugai tũrĩ ohore ugai tũrĩ ohore Bwana asifiwe Mwathani arogocwo nakĩo kĩgongona kĩa Ngai mũngĩgoka mũteng'eretio nĩ thũ wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona Ngai agakuohora ũngĩgoka ũtuĩrĩirwo gĩkuũ kĩu gĩgathata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũngĩgoka wĩ mũrũaru ũkainũka wĩ mũhonu Bwana asifiwe sana nĩmwĩharĩirie Bwana asifiwe sana haleluya okorwo gũkĩte na kĩratũ gĩkũrũ nĩ ha no nĩ kĩerũha ũmũthĩ tondũ nĩkĩo kĩa igongona bata ti kĩratũ ta kũgũrũ kũu kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie
mikira-ini yaku ya maundu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mundu gwitwo Esteri, ndorete igongona riu ringi ria keri. Ati mundu gwitwo ni agiririe Ayahudi moragwo ni muthamaki wetagwo Ahasuerusu. Mundu gwitwo Mordekai niwe barahurire mahoya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya muthamaki rĩrĩa Esteri arĩ kuo. Na agĩthiĩ akĩra Esteri, ona waga gũtwarĩrĩria kwĩ muthamaki ihinda-inĩ o ta rĩrĩ, kũrĩ o njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ nĩ Mũyahudi, nderumĩka na ndethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai gĩkũyũ gĩothe gĩkĩhatĩrĩrio, ũririkane niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, na nĩ ũthurĩte na ũkanyamũra, na ndĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwitũ rũtikũnyaganio, rũtikũhurunjio, rũtikũhurunjwo, Mount Kenya ndĩkũhurunjwo. Twarũgama na mũgambo ũmwe na twoiga Ngai witũ nĩ Ngai. Mwaka ũyũ twoiga Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩ Ngai. Niĩ ndirĩ ha kũhoera bũrũri, ndeithia hote kũhoera rũrĩrĩ rwakwa. Ndeithĩrania rũrĩrĩ wandũma bũrũri-inĩ no ngũthiĩ. Na tondũ ndũmĩte bũrũri-inĩ, ũndũmĩte kũrĩ rũrĩrĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na Mũgĩkũyũ wothe handũ arĩ. Athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, anake a Gĩkũyũ na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na athuri a Gĩkũyũ arĩa matũmagwo thamanji, Ngai aromũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũhote gũcokereria ciana cianyu cianake, na mũhote gũcokereria ciana cianyu cia airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ndorete igongona rĩu rĩngĩ. Haleluya. Reke tũikare thĩ twambe tũthome, tũtigeke ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ. Haleluya. Ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Tũkinyĩte raini ya kaigana? Kamũrĩirwo. Haleluya. Haha nĩho climax. Raini ya 11 tũcokere rĩngĩ, kana tiguo? Na noho tũrĩ na igongona rĩu rĩngĩ. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ, nĩ ũũ atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte kĩ? Haleluya. Na mwĩkĩrĩte kĩ? Kamwacũnga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mwĩkĩrĩte iratũ. Haleluya. Ona mũnyitĩte kĩ? Mĩtirima. Mũtithiĩ na mbere. Na mũnyitĩte mĩtirima na mũkarĩa na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo Bathaka. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Ethiteri rĩrĩa athire harĩ mũthamaki Ahasuerusu, enyihĩtie mũno nĩ tondũ wa gũtetera Ayahudi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtugo wa Isiraeli, mũhĩrĩga wa Sara o wothe, ona wa mũndũrũme, ũngĩathire gũkuhĩrĩria mũthamaki ũkĩenda kũmwarĩria kana kũmwĩra ũndũ, mũthamaki oyaga mũthĩgi wake
kana mutirima niguo cio ugai mutirima ni ucio ni muraona wega Bwana asifiwe sana ni muraona wega muthamaki akoya mutirima ucio akautagararia kana akaunengerana hari mundu uri uturitie maru akienda kumwariria wona watamburukirio mutirima kana watamburukirio muthegi ni wetikirika guikarira giti kia muthamaki na ni wetikirio waririe muthamaki undu uri uguthumburite mutumia mundu wa njogwitwo Esteri riria thire kuri muthamaki Ahasuerusu akienda kumuthaitha ni tondu wa Ayahudi matikae kuragwo ni Hamani na matikae kuninwo ni muthuri ucio gwitwo Hamani wari na ngoro nditu na andu aria mahoyaga Ngai aheo gwitikirika athire kwaririria ruriri rwake athire kwaririria Muyahudi o wothe Bwana asifiwe sana mwerwo muohe iratu cianyu na mwikire iratu cianyu wega mucoke muoe mutiri mucoke muoe ki muticokie wagwika atia andu a Ngai wagwika atia wagwitiri tarugamai mutirima wagwika atia mutirima wagwika atia Bwana asifiwe sana Ngai tore uturaga muoyo uyu niguo muthegi uri utuhete kigongona-ini giki tutingi utua Ngai na tutingi wambararia no tutuite mutirima wa gututongoria na guturiithia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ugai ameni haleluya ni aigana magenda kurugama ithenya-ini ta Esteri ni aigana mekuhota kurugama ithenya-ini ta Mordekai nigetha metikirike nyumba-ini ya uthamaki mahote kuhonokia ruriri mahote kuhonokia ruriri mwathani arogocwo ni ndoiga ndihetwo murigo wa bururi hetwo murigo wa ruriri rwitu rwa Gikuyu mwathani arogocwo na Ngai ona ne ndaithirania Gikuyu-ini anjihokera kuri nduriri iria ingi no nguthie andu makuria kundu manongwika atia no ndi thiini wa bururi wa Kenya bururi wina mihiriga miingi wina tribe nyingi no reke nyambe njithiranie Jerusalemu Jerusalemu ti guithiranu kana guithiranu ke Ngai andeithie nyambe njithiranie ku na mundu uria wina matu magwika makuigua ki atia mundu uria uranyita ki atia we atekunyita ni thina uguo ngitire ruriri ruria rwi rwitu Ngai tore uturaga muoyo na tore uikarire giti gio thingu na gio theru Paulo akwirire uririkane onake ni muhimbirania umite muhiriga-ini wa Benjamin oimite ruciaro-ini rwa Isiraeli uguo Paulo ari wa ruciaro rwa Isiraeli ndio thiini wa ruriri-ini ruru rwa Agikuyu rungikorwo ni ruciriirwo uru ucio ndukumakinyirira kungikorwo ni mathugundeirwo mbara ino ndikumakinyirira tondu ndi wa thiini wa muhiriga-ini uyu wa Mugikuyu ndi thiini wa tribe-ini ino ya Gikuyu na twi thiini wa bururi-ini wa Kenya na tondu witagwo Ngai na nducenjagia na ndugarurukaga ririkana athuri aitu a Gikuyu atumia aitu a Gikuyu anake aitu a Gikuyu airitu aitu a Gikuyu ona ciana nyinyi maririkane ni tondu ni uri hinya uru uria thugunditwo ni thu
wa kuhurunja nyũmba ĩno ndĩkũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Uga Ngai tũririkane no tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, na tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, magongona mothe marutagwo nĩ Mũisiraeli nĩ tũkũruta nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Nĩ aigana matangĩona mũtirima wa gwĩtirimia? Ta rĩu ũngĩtũngana irũngũ na mũtirima rĩ, githĩ ndũkũmũthekerera? Kana irũngũ Junior kana Kamau, tondũ kũrigwo kayana kaya maikara atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocoka Pastor Lucy. Ta wĩnyitĩrĩre mũtirima ũcio, ndũgaturie maru, nyitĩrĩra ũguo na moko merĩ, uge Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũcio ũngĩ ũrenda na nĩ kũhinga ndĩrahinga, ndũgĩũke. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku na kũrĩithio na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhe thiri ya mũtirima ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩũnyita wĩ mũrume, kĩrumi nĩ gĩa thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩnyita wĩ muohe, nĩ wohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Awa wahotanĩire Esteri arĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Ayahudi, ũrĩa werekeire kũninwo nĩ mũndũ wetagwo Hamani. Tũhonokie kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ mũthĩgi ũcio nĩguo enyitĩrĩire agĩkinyĩra mũthamaki, ithuĩ twerirĩrie gũkinyĩra ũthamaki waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Maũndũ maitũ marĩa marendwo mathire matigũthira, maũndũ maitũ marĩa mohetwo nĩ mohorwo, maũndũ maitũ marĩa marathinĩkanio matigũthinĩkana, maũndũ maitũ marĩa marahurunjwo matiĩhurunjũka. Ndohora biacara cia andũ aya, ndohora mawĩra ma andũ aya, ndohora mĩciĩ ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ kũrĩa ithinĩkanĩtio nĩ twaciruta kuo, arĩa mathinĩkanĩtio njohi-inĩ nĩ twamohora ũrĩu-inĩ, arĩa mathinĩkanĩtio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ twamohora ndawa-inĩ cia kũrebia. Ũhotani wa Ngai witũ reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Semeni amen. Mũtikuga amen na hinya. Amen. Haleluya. Amen. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wona Ngai. Haleluya. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wohorwo. Ũyũ ũgwĩtirimia naguo no tigĩrĩre mathĩna nĩ magũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ worĩithi, nĩ ngũrĩithia ngoro ĩno na meciria maya, ona mwĩrĩ ũyũ no ngũrĩithia. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana. Haleluya. Raini ya kaigana. Ndĩrenda tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ hamwe. Reke tũcokere raini ya 11 tũnyitithania na ya 12. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ, nĩ ũũ: atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ, ona mũnyitĩte mĩtirima na moko. He mũndũ tananyita mũtirima na guoko? Nĩ andũ aigana meharĩirie gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai? Kĩu kiugo nĩkĩo gĩgũkũrĩithia, na kiugo thĩinĩ wa matonyo-inĩ ma mũrĩithi nĩ aheagwo mũtirima ũrũgamĩrĩire kiugo na ũhotani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ,
ona munyitete mitirima na moko nite iyo niyo bathaka ya Jehova. Tathikiriria uigue laini ya 12 nigukorwo utuko ucio ugai amen. Hallelujah. Nigukorwo utuko ucio ningagera bururi wa Misiri njurage marigithathi mothe bururi ucio wa Misiri ma andu na ma uhiu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria haha no nyite wega. Ona cio ngai ciothe cia Misiri ningacicirithia nie nĩ niĩ Jehova. Ugai amen. Tereke tuthome na tuthome hamwe na uge thutha wakwa. Ona cio ngai ciothe cia Misiri ningacicirithia nie nĩ niĩ Jehova. Hallelujah. Ngai ciothe cia mihianano nĩ ciatuĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ahoi othe a mihianano ona arĩa matendaga kũigua tũkĩgweta iko cia rũme kwa rũme arĩa me thĩinĩ wacio nĩ matuĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ Ngai uga nĩ egũcirithia Ngai kĩ? Ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Arĩa me iko-inĩ cia atumia gwa atumia mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai tondũ ihinda nĩ ikinyu. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma kwarahũra ngomi mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Freemasons na Illuminati na ũhoi wothe wa ndaimono mũrĩ atuĩre. Na tũtiĩthiũrũrũkia nuthu ya ihinda na nuthu ya ithaa mutamenyete Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka katwarũga nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Kamucungire. Hallelujah. Nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka na rĩrĩ hallelujah. Tatigai guthoma na gĩthũngũ. Tathomai na Gĩkũyũ tondũ tũraria Gĩkũyũ. Twambĩrĩrie raini ya 13 na tũnyitanĩre hamwe. Nayo thakame ĩyo abararia guoko gwaku kuorĩo na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamekĩra rũũri rwa maguta matheru na ũnjĩrĩte kĩrĩa ndiamũraga nĩ ũrĩa mũraga. Ũgĩũka kũhukia ũhoi wa mĩhianano na ũgĩũka kũhũra a Misiri. Njagararĩra athuri aya, njagararĩra atumia aya, agarara anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ aya nĩ moretwo ruoro rwa kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Agarara athuri aya Mwathani, agarara atumia aya arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja. Magarare na hema-inĩ iria maingĩrĩte na mekũingĩra. Jehova ũru ũgĩũka,
Ngai uro mathara nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Thakame ya gatũrũme nĩyo andũ aya moretwo ruoro nayo matikũhũrwo nĩ mahũra ma Misiri. Matikũhũrwo nĩ tondũ wa hoi mĩhianano. Aya matininanĩrio hamwe na andũ arĩa aganu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ mweri-inĩ mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, tũgĩgũthaitha twagarare tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Agarara kĩgongona gĩaku, ndũkae gũkĩgera ngero ũkĩnina igongona cia hoi mĩhianano. Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ. Ririkana athuri a kĩgongona. Ririkana arata aitũ na arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Othe ũtitikithirie mũrigo wa matha moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Onao nĩ twamathara ũgwati-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo gĩaku nĩ kĩnjiganĩte. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo umanĩte na kũrĩ we. Nĩ njĩtĩkĩtie kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ njĩtĩkĩtie gũthĩnĩka kũrĩa Jesũ athĩnĩkire. Ũguo ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ũkĩhũra Misiri mahũra mayo, tondũ ndarara ndĩiguĩte, tondũ ndĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai ũndagarare, ndũkae kũngera ngero. Honokia na guoko gwaku gwatha. Honokia na guoko gwaku kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Naruo rũgendo rũrũ ndanyita, tondũ nĩ ndĩhotorete njohero na ngarũmia iratũ magũrũ-inĩ makwa, na ngakorwo na mũtirima wa wĩtĩkio. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtagarara. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtagarara. Niĩ ndiĩgeranĩrio ngero hamwe na arĩa eki ũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahũra ma Misiri nĩ ndakũgoca Mwathani, tondũ nĩ wamanjehereria. Uga na hinya, tondũ nĩ wamanjehereria. He kĩambĩrĩria kĩerũ, hĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Hũra rũhĩ rwega ũtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mwaka ũcio nĩ werũha. Nĩ ngwĩhotora njohero, nĩ ngũrũmia iratũ ciakwa ndigi, nĩ tondũ wa kũrĩa ngũtũmwo nĩ Ngai. Mũtirima nĩ ngwĩtirimia, ũminaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Ũminaga ũrĩithio, nĩ ngwĩtirimia naguo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre, ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete. Ũguo nĩguo Ngai atwaranaga na andũ ake. Ũguo nĩguo Ngai arĩithagia andũ ake. Niĩ ndĩ mũrĩithie, na rũgendo-inĩ rũrũ nĩ ngũtwarana na Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Karũgama na igũrũ, wambararie moko maku, ũmarorereirie kĩgongona kĩa Ngai,
warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, warie kĩrathimo igũrũ rĩa haha ũkire, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũririkane arĩithi a kĩgongona gĩkĩ, wĩre Ngai arũe mbara ciao, wĩre Ngai amagitĩre, Ngai amehererie ikuũ iria irabangĩrwo mawabici, iria iracetwo mũthenya no tukũ igategeka, mĩtego ĩrĩa tũrategerwo ĩgategũka. Ngai nĩ Ngai, warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩana tuĩka ũteithio kũrĩ we, onawe rũgama mwanya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtware mbere ya Ngai ũririkane kĩgongona. Ngai Baba jitika rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma.
ona ndugete kile Gai baba jetika rire agukaira dagu daida igura udabia ni gwerua datura gugosaga duka diga ona ndugete kile. Thank you. Tuli o uhoro-ini ucio wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kugutara kuri andu magereire ruo-ini runene muno, ugacokaniriria indo ciaku igoka igathira na muthenya uyu, ugacokaniriria tumahiga ukamanyitithania na thimiti kamuthanga gagoka gakamomoro na muthenya uyu. Wira wa miaka 10 ni uronuhwo na ndagika 5. Ni ihinda riaku uhithe utonga waku kigongona-ini kia Ngai. Ni ihinda riaku uhithe biashara yaku kigongona-ini kia Ngai. Ni ihinda riaku uhithe nginya nyumba yaku kigongona-ini kia Ngai. Utunyani wa migunda ni ukuongerereka. Utunyani wa manyumba maria tuete maroni namo ni ukuongerereka. Na ndiramwira uguo ndita mundu wa Ngai itegwitigira. Ni ihinda ria kuhitha nginya gataito ndi kau gaku. Ni ihinda ria kuhitha nginya kamucii kau gaku. Ni ihinda ria kuhitha kendiga gweta kamucii. Ni ihinda ria kuhitha nginya mucii ucio waku. Ni ihinda ria kuhitha nginya ngari iyo yaku. Ni ihinda ria kuhitha utonga waku kigongona-ini kia Ngai. Turanyitanira na aria mari mabururi ma nanja ona aria mari bururi-ini wa Kenya, muigue na munyite. Wira wa moko maku Saitani niehariirie kuuthatia na ithaa rimwe. Saitani niehariirie kuuharagania na ndagika imwe. No ni ihinda na ithuĩ turege na utonga witu, na ti gukiga kurega na utonga witu kigongona-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo tondu ni Ngai ugite ni arirathimaga wira wake. Katiguo mandiko moigite wira wa moko maku ukarathimwo, ugaka kanyumba gagoka gagathengi ugatuika wakite bara. Wira wa moko maku ukaruta thigino yaku igaitika muno, minoga ikonekana, ugatuika kamugunda kau uragurire ri kari gagwakwo thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai arogitira indo cianyu. Ngai arogitira utonga wanyu. Ngai arogitira biashara cianyu. Ngai arotuma muthereme. Maya moko manyu matikuhunithia ringi. Maya ni guciarithia meguciarithia. Maya moko matikuharagania. Mwaka uyu ti wa kuharagania. Mwaka uyu ni wa kwamukira. Amukirai kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ihinda ria tumure kanua gaku urege na indo ciaku kigongona-ini kia Ngai. Ona we utari ndukaigue thina, hitha mugunda uria Ngai ahaririirie gukuhe. Hitha nyumba iria Ngai ahaririirie gukuhe. Hitha ngari iria Ngai ahaririirie gukuhe. Ni ihinda ria kurega na utonga witu. Ni ihinda ria kurega na nyumba citu. Ni ihinda ria kurega na migunda itu. Ni ihinda ria kurega na biashara citu kunyarirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo wi wira urutaga, ni ihinda ria kurega na wira ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Wimwega Yesu, wimwega Yesu, wimwega Yesu, wimwega Yesu, ndakwambararia. Wimwega Yesu, wimwega Yesu, wimwega Yesu,
wĩ mwega Jesu ndakwambararia wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu ndakwambararia wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu wĩ mwega Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ mwega Jesu, ti-itherũ wĩ mwega Ngai wa igũrũ, ti-itherũ wĩ mwagĩrĩru we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wĩ mwega we Ngai wa igũrũ, wĩ mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti-itherũ wĩ mwega. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe, kawe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra
maitho maku nĩ mambara kũrĩ ũtheri na kũrĩ mandingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩ ndakuoya tũmathe muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtigara we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩ ndakuoya tũmathe wende mũno na ngũigua niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa kana nguo cia kwĩhumba ciothe nowe muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga kamwe. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gũtire mũndũ ũrĩ ona Ngai twatũra twendaine Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njathainĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio Ngai twanenehe mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles
na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githire na atumia aria angi makiheo ihua ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihua, tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihua ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihua ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ. Ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo. Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru. No ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene onagwo no kũmwenda ũramwenda. Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tutikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githire. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na mana roho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV, na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 53 mũraini wa 4 nginya 5 ĩkuuga atĩrĩrĩ: ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. Gũkũ gwa Theophilus TV tũkũrehagĩra na tũgakũihũrĩra tabarĩra o iria cina kĩguni kũrĩ we mũtwĩroreri. No nginya umagare wĩhotorete kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara na kĩrĩa gĩtatoragio nĩ gĩkuũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩharĩrĩirie maũndũ mothe gĩkĩrũĩrĩra ũthingu wakĩo. Andũ arĩa mabataraga andũ mamathagia andũ, andũ arĩa mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Rekei tũtige kũbatara andũ athi, tũbatare Ngai. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Rũgendo rwa atũmwo nĩ tũmenye atũmwo a Jesu Kristo, na tũmenye wĩra ũrĩa marutire, na ũrĩa mahanaga, na ũrĩa matariĩ, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, kana ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa arutwo, nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmenya arutwo a Jesu, wĩra ũrĩa marutire, ũrĩa mahanaga, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, na nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete ithuĩ. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete mũndũ ũgwĩtwo Peter, na andũ aingĩ makamenyera mũndũ ũgwĩtwo John na James. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ariganĩre hanini, ahane ta arariganĩra. James nĩwe wahetwo ngoro ya atũmwo. Ndiũ kana haha nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ
ngoro yatumwo andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma Petero, na andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩaragia mũno, no ngoro yatumwo, mũrigo wa gũkuĩra atumwo, mũgongo wa gũkua atumwo warĩ wa James, tondũ arĩ na rũrĩmĩ rwega rwa gũcokanĩrĩria ariũ na arĩ a ithe witũ. Mĩhĩrĩga ĩno 12 nĩ yarutire wĩra wega na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ũĩ tiga ũmwe ũrĩa weteire ũgwĩtwo Judasi Iskariota, acio angĩ othe gũtirĩ wabĩrire Jesu, na onake rĩ ndabĩrĩte Jesu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru, naguo roho mũũru ũkĩingĩra thĩinĩ wa Judasi Iskariota ũcio wamũkunyanĩire. Aya nĩo moire gospel moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthiri o mũthenya wa ĩtatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.